Murori wa cecenia maiga matatu nitwacokerera na iko ni ndwakia TV yaku thaa ici tuma na man Kenya thini wa studio citu na mugani wa muthenya wa muthe no Meru Maria ni akorwo agituinira no guthi na mbere we hau mucio ngenda kuinira rwimbo namba ni 223 kibugu koguo ndukaime hau reke tuigue uria guthi na mbere na gutuinira mwakuda mai twakunda na ene akudio gasoro ne liria ni itaha itaha ni amukudia liria ni itaha ni tekaga muno ya tude gasoro twari kuina torera gasoro koguo ndi ndamenya mugambo wa Mary ni watuika ari we sawa na bado kuri liria ni ungi mena mundu gwetwo Eliza na ni mandu mete ngeithi makona uKU twageithika na nitwaciamukira manajira de mugithi muno ndakinya guku nitwaciamukira haria mari nitwaciamukira ngeithi cio yes Mary Maria ni wacio kanya gaka ni gaku ni gusigia atiriri abe atiriri boro wake toro nake tigwa no moini ajirire naga cia muguthungutho ni atubbe thungutherwa rwake kaja ni gaku hai Kinyo gaka tutheranire ngoro unyugule na switi mwendwa wirekeria ngwendeire mwendwa wirekeria ngwendeire tondu kenaga tuli nawe kakena wembeire tunawe jiguaga Takoliko imeti onja, sweetie. Takoliko imeti onja. Woka. Ni mwendo. Mekameke mediru. Nemagira wendo yo. Kita mwendwa menyororete naku mwendwa menyororete naku tondo kenaga tuli nawe kakena wembeire kenawe tiguaga wega takoliko imeti onja sweetie takoliko imeti onja okay. Dirikanaga uria oe bageria na kisita rabira ni meligalera lela sweetie meligalera lela todo kenaga tuli nawe kakena oe beirie tunawe jiguaga Takoliko imeti onja, sweetie. Takoliko imeti onja. Okay. Wadogethi mekaga, na ireleta kahua. Thimira wothe mwendo menye haria ngoigete sweetie menye haria ngoigete tondu kenaga tuli nawe nderi yako kakena wembeirie tunawe tiguaga wega takoliko imeti onja sweetie takoliko imeti onja Jay Harokati Ndio Doga senje Ndio
ndũngĩthimĩkaga na irebeta kahũa na gũthimĩra wothe ndari yakwo menye harĩa ngũigĩte sweetio menye harĩa ngũigĩte tondũ kenaga tũrĩ nawe gakena ũhĩmbĩirie twĩnawe njiguaga wega ta koliko imetio nja ta koliko imetio nja haya sikia muziki sikia muziki hena Kristo haya Kakuya sisters ndio gaku wenye tieta kanyoni kaja tithero yona niene kwendete hivyo vyo mwendwa ine wetata yakwa kehutie na guoko kehutie na guoko mwendwa ndio hiyo sasa. Hallelujah, sisters. Yeah, Mary Maria. Thina waku ndari nogwo wakwa ina ikeno iza kunozo ciakwa nitwendane ithuĩ tatonyo nitwata hivyo vyo mwendwa ine wetata yakwa kehutia na guoko kehutia na guoko mwendwa wapi Kenyau imirire ria koroni barathi no nyende we mundu oge gakari unguage muthenya wa kiumia itugathie kanitha oka ina tugathie movie tukejoya nawe itukejoya nawe mwendwa wigua wega thina waku ndari nogwo wakwa Ngai na ikeno iza kunozo ciakwa nitwendane ithuĩ tatonyo nitwanja Ngai ituheane wendo oya tuhũrane kisi I love you sweetie I love you sweetie wakwa niguo mwandu itiguaga ta kisukusuku Kai nitete nitumaro watu waku onago kwandithambagia nyumba ine gikeno kĩingĩ Kai ujiora ngoro I love you sweetie I love you sweetie wakwa mwendwa I swear merire ria ngoro nĩ mbarathi niĩ no nyende mandari ũgĩe gakari Kai unguage muthenya wa kiumia itugathie kanitha Kai na tugathie movie tukejoya ithuerĩ
ithuere mwendwa sikia muziki Ona nguo shidandoko Nathie gwetha wendo tare na kigio Nikore mone gukwira umiothie Tondu ndonani no ngugerekero Ikana ndeite ndige maitu akirira Ikana ndeite ndige maitu akirira Kabangithie Tuikire nini ndirugagira Tina ndoima wira na ringi ndi munogu Ewa nduire ta mwana wa kanyoni Iretagirira nyine koima kuhita Nagatiuikana ninyuirwo mutego Ndurithithio na ya gukua ni uriaga Ati ndurithithio na ya gukua ni uriaga Situwe Ndaikirio kora Ini mugeke nyoyo wa mbesa cia haramu no ureke oitie Ibagura nguo gekagire ringarie Kana mahoya makwa Ngai akimaigue Iuturi othe kagirirwo ni tunugu Iuturi othe kagirirwo ni tunugu Tuzaka wangu fiki Tuzaka wangu Sonugo Wazenda Kai papai kai dagwe kiriatia Tondu omwaka no nginya gathingithio Maitho makwa matiniaretie maithorie Kuma ciro kanyuka rikia guthie Gatamenyete gugweta guka Ikomane morua thekaga gukirirwo Ikomane morua thekaga gukirirwo Nekio Getire mutwe maya Tokira Kabisa Tuguteka rimba Kabisa Tuikire nini ndirugagira Sapata imawira na ringi ndi munogu Ewa nduire ta mwana wa kanyoni Igetagirira nyine koima kuhita Nagatiuikana ninyuirwo mutego Ndurithithio na ya gukua ni uriaga Twende ndurithithio na ya gukua Ayo Kabisa Ya muziki Soroga manenda kugeithia sinyorita Ona koro ni umenete ndukarege Ndukae tukata ngeithetie sinyorita Ndu ni uwi wari wakwa kiringirwo Ndu ni uwi wari wakwa kiringirwo sinyorita Señorita Señor Watigire wathokie motwe na maheni Na njugo njega watiraga twi wakwa Riu ndindaga kiongo giakwa kirugite Njariria wega na withiire sinyorita Njariria wega na withiire sinyorita Sinyorita Koro yako no ire kwendete sinyorita Nikiona kono kehetoka ndaigua uru Na niwe niye niakomaga itakuonete
Onawe munendo akoma gota nyonete. Señorita. Onawe munendo akoma gota nyonete. Señorita. Señorita. Eno tio tuke wako ni mwendo. Señorita. Onako kotesi kendire koraracha. Señorita. De kwago disia que nyumba sikomage. Señorita. Onako konesia el niro ko yakioro. Señorita. Onako konesia el niro ko yakioro. Señorita. Señorita. Onako konesia el niro ko yakioro. Señorita. Onako konesia el niro ko yakioro. Señorita. Onako konesia el niro. Señorita. Kogo nawe Nduma Toro Man Kenya. Ndwe muona atakuda kuina. Ndwe no ikara muno teini teginya no message ati hai mundu kwari ga yongi ene kuina. Ndiga neiro. Ana Nduma Toro ngociria Mary Maria gituthekio na Nduma Toro. Tondu ngociria ona ni ratuinira. I was alert. Yes. Areke gwenda tondu komakira. I was alert. No ndigwiciria ka tukuru kwa nyiringi ningi no wakomaga no hatu kirathi ndia koma muno no bebe ndi mungwira ndacungite no ndiamenya ndi mucungu. Mwalimu wayo gakiga we ucungite rugama. Ni ndiramenya ni ndi mucungite. Ndio mwalimu ni akonyitire. Ni anyonire no mundu avinga tumitho gutata vingite. We thino waku ndwenda gucunga. No gucunga ni gucungire utekwenda ucunge. Tondu tuira muko mure ketabe tuigwa buga bugwa kana na SMS. Ona wina gicambanio nawe. Abiga bugwa kanya kauni gakutuma na SMS. Mundu uroria haha kana Mary Maria niwe wainirwo Mary Maria Mariamu. Na wainirwo ndari kairetu. Ndari kairetu. Mundu ngiha arenda kumenya Mary Maria ainaga ku. Gwiciria ndanaigua. Ndagwiciria ndanaigua Mary Maria ni gukorwo kimwira. Mucokera. Mundu ngiratwira haha Play for Me a Song ni hinya wa mahoya by Muigai wa Njoroge. Mwekuo muno thakira irumwe rwa Muigai ono cio arenda rwa Muigai. Muigai na Dimadi. Nurira rwa githuka kahe. Ni ndungata enyahuru, ndungata ndanauga ureta. Ndungata ndanaiga. Gwiciria ndungataga mburi cia mwathani. Ndungata ta ndungata ti mburi. Tafadhali. Bobo angoro tathia kanitha. Ndungata ni mundu. Ndugaturehe. Mundu huja guthi kanitha. Ndirauga atiriri. Atungataga ng'ondu cia mwathani. Necio icio. Mburi toguo ng'ondu. Mburi cia ng'ondu. Mburi utire bandu iranyitire na mburi. Na ng'ondu. No ni cia family imwe. Hapana. Ng'ondu ndire nderu. Mbabu gwathi na mbere. Uyu arenda gugiginyana na andu aya. Nginya ri. Ucio ni muthoni kuma Isinya Kajiado County. Ndakwira turono nginya Kajiado. Mundu haha ni ngwenda mugoka kanitha Ndunyu Njeru mweri 5. Ndunyu Njeru. Ndunyu Njeru rere kweyo. Odorie feki Ndunyu Njeru. Ona ndanatwira niki kuri. No tafadhali murori tu SMS atwire. Twandikire SMS yo wega twire niki ugakorwo kanitha na niku ona ndundu. Ni ara feki. Center ni twathiete Ndunyu Njeru. Gina bero bwa Songs zenyu zinanibamba. Nichezee song moja ya Shiroa GP. Mko poa sana, muendelee hivyo. Ni Esther from Karagita. Wow, thank you muno. Yes. Die Maria kana igwa nyimbo icio. Ndegoto. Wegoto. Na mundu gutu ni iguaga muno. Ni cicio nyimbo tukorwo tugithaka na hihi ingi ukuongerera nginya ndia turikira mugithi tugaturumo. Yes. Maria no gutwira rwimbo rya na kuina. Urambiriria na ruriko. Ndioi. Andiramenya tombo Messi masoi. Niwe igati we dereva. Ngekia tuterefe. Niwe Messi. Ni dereva. Tombo no tito. Enda muikireria na haria karoini. No kutogothie. Okore ore tutwara. Ino ndo muterefire mugithi. Sawa, ndathie. Ndumuikirie mugithi ni nginya ona ndioi. No ratwira ni ruriko. Utiramenya. Niambiriria nigetha nawe woe. Kirinde tidero ne
Musa Gikuyu nakyo gitire yage tutigairie kirinde yakuithirie muthuri bunda mataro manyu ndaigore ngindi kumenda muraigwa irundeke mukaigwa irumachona na mwendo wako kaete dana na switi twaraga mundu mukaigwa muraigwa no ndinge mutiga twenda na few Dimuna ndugeri twariago kanjira witagwo Musomalia moemo kanjiro shona mukora digane nake kakiyo amenya nikoyole akale muraigwa iruneke mukaigwa irumachona na mwendo wako kaetwe dana na switi twaraga mundu mukaigwa muraiga na ndinge mutiga Dinge motiga. Ana mokoro. Ana tariga. Asione mokoro. Na mokopio. Ana tariga. Twenda na few Muragi akaya heire kene guonde mwende nyanengerire wendo wake na ture andale shira koe matigi o mawendo maeswiti ndikigutigane ondoa Muraigwa iruneke mukaigwa irumachona na mwendo wako kaetwe dana na mwendo twaraga mundu mukaigwa muraigwa na ndinge mutiga Ani Beki narege mokari Eni Ana mokoro Nansi mokoro Kuria Sawa kuria Igutiri kindu kigoro thino ta wendo ndukigura thoko kana nduka-ine wendo ni kiheo kiumaga kuri Ngai maeswiti ndikigutigane ondoa muraigwa iruneke mukaigwa irumachona na mwendo wakwa kaetwe ndana na switi twaraga mundu mukaigwa muraiga na ndinge mutiga Iya naita No tiga wapi Noga Kenya Jekiate Oketiga Demon Atire kindu kimoria atire kindu kimoria thino ta wendo ndukigura thoko kana nduka-ine wendo ni kiheo kiumaga kuri Ngai indi mwite ngakindio yagwo na nteki muraigwa iruneke mukaigwa irumachona na mwendo wakwa ikaetwe ndana na switi twaraga mundu mukaigwa muraigwa na ndinge mutiga ewakwa puru Ana mokoro Na waku Ona na bue Akorio no Muragi akaya heire kene guonde mwende nyanengerire wendo wothe na ture inondare shira kune matigi o mawendo maeswiti ndikigutigane ondoaya muraigwa iruneke mukaigwa irumachona na mwendo wakwa ikaetwe ndana na switi twaraga mundu mukaigwa muraigwa na ndinge mutiga Dioyo Selection Jara jara Nikamoti watine wahanda Torene akona ndumenye Noririaga kinyire kugwata wega Kana kaneri okindiganeri andari Nikamoti watine wahanda Torene akona ndumenye Noririaga kinyire kugwata wega Kana kaneri okindiganeri andari
Ukejigoa nyamukiria monyendi Nimiri Maria nduraga ngomisa Selection Nikamuti watigire wahanda Ngoro-ine yakwa na ndumenye No ririaga kinyire kugwata wega Kana kaneri ukindiganiria ndari Nikamuti watigire wahanda Ngoro-ine yakwa na ndumenye No ririaga kinyire kugwata wega Kana kaneri ukindiganiria ndari Mathira koi ria kindu wakwa Mathira koi kana kanerihe Ukejigwa nyamukiria monyendi Nimiri Maria ndoraga Wanjega kabisa. Nimewale mundu wa mbere gukuthi Kuhenia ni unyendete nderi Nimewale mundu wa mbere gukuthi Kuhenia ni unyendete nderi Ndaiguaga ndituirwo nĩ ciugo icio Kana kaneri gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi Mathira koi switi kendo wakwa Mathira koi kana kanerihe Ukejigwa nyamukiria monyendi Nimiri Maria ndoraga ngomisa Ndio kehania Tirigite kugura turo santune Masoni iyo wendete ndia Niguo rĩrĩa kũmĩona ĩgwa kwa nyũmba Kana kaneri ngona gatatu nawe Tirigite kugura turo santune Masoni iyo wendete ndia Niguo rĩrĩa kũmĩona ĩgwa kwa nyũmba Kana kaneri ngona gatatu nawe Mathira koi switi kendo wakwa Mathira koi kana kanerima Ukejigwa nyamukiria monyendi Nimiri Maria ndoraga ngomisa Kemiso Geke atiende Nimewale kadaya mbere gukuthi Kuhenia ni unyendete switi Ndaiguaga ndituirwo nĩ ciugo icio Kana kaneri gĩtũmi ndarĩ o gĩtothi Niwe warĩ kadaya mbere gukuthi Kinyau Kuhenia ni unyendete ndia Ndaiguaga ndituirwo nĩ ciugo icio Kana kaneri gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi Mathira koi switi kendo wakwa Mathira koi kana kanerima Ukejigwa nyamukiria monyendi Nimiri Maria ndorete ngomisite Nituendanire nawe na ngiuga nĩngũgweterera Ũrĩkie ngothi wĩthagathage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania Nĩwarĩkire ngothi waniĩ no kĩandĩkwo wĩra Ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ switi wakwa kana no itherero No kamũhũthia nĩko karũrũka
kagia moto wika eke switi mugogo tana tendera kulikanira gutigigire ndeto ihetane weka eke Ugambye yoto cia kuwani tuigane ginyari no lirikane atini tini gatutura karia gatukeiru ninda gwetereire kindu akwa ndina wendo muingi tene ni tene gitumi utuko kindu akwa ndutuma gukinya no kamuthia niko karurukagia moto wika ikiona ruwa mugogo tana tendera kulikanira gutigigire ndeto ihetane okay Tata. Kabisa. Aire twari karia kwa mandigire ngucuthireirie mwendwa ndina mwioto ati we niwe ugekira karaga kwa mbetse ona korwo gwika niko kunaga gikoigatha mwendwa hinguria maitho urore wone ndu ciaku no irajikiria mĩguĩ no kamuthia niko karurukagia moto wika ikiona ruwa mugogo tanatendera kulikanira gutigigire ndeto ihetane tuine madere madere tuterie madere riu rutire bomere ni nigatho gucokia tondu mwiki wegerirwo riagwo na wega gicokeria riothe marutaga wira wa bara madere na makonda gita maheo gitio madere na makonda gita maheo gitio madere mari wira moitu madere na makonda gita maheo gitio tasekura witu muranga maheo gitio acio Tuenike ikaseta wai. Daranga ngithie wira-ini na ngithie gicagi thiaga na matatu na ndengithie tari ndereba na muteithĩrĩria wake nĩ wetani boy madere na makonda gita matikaringwo itherũ madere na makonda gita matikaringwo itherũ madere marĩ wĩra mũritũ madere na makonda gita maheo gĩtĩo ũkaĩ cia huko Nairobi aria marutaga wĩra ũtukũ nĩ moĩ mehokaga ndereba cia tegithi cimainũkie ũkĩgĩa mũrimũ kana ũgwati magetwo makahonokio tonga mũingĩ na mĩoyo ya andũ makahonokio tonga mũingĩ na mĩoyo ya andũ kwoguo madere marĩ wĩra mũritũ madere na makonda gita maheo gĩtĩo No igua kĩrathimo. Kama kĩrathimo. ndaraga ngĩthiĩ gĩcagi na ngĩthiĩ mahiga thiaga na matatũ na ndengĩthiĩ tarĩ ndereba na mũteithĩrĩria wake nĩ wetani boy madere na makonda gita matikaringwo itherũ madere na makonda gita matikaringwo itherũ kwoguo madere marĩ wĩra mũritũ madere na makonda gita maheo gĩtĩo yeni
muthaka tia ona wigikino andore mendane tena makahikania kaya kamalathi mana magaturania mari na wendo muingi hatari ngene ine watiharire kana nogegatwa maitho itore amami witore tikeorera the nandera diriria tini ure daga daga ushere kana kangi nyumba ya lalame okage mayo okage ni mayao Kanaga, hindire tuendanaga, tuseme tobito nesia kolinga gira, maga kuiraga ondigendiri ondondarie, namago davito merago rodiro masikui. Ini watiare kana nogega tomaito, itoria mami vitore tigeore rade, andora diriri atini urega daga. Shereka heka ge nyumba yara Oka. no iko ge mayao Oka ko. Aiwa kuria unataka ugo feki jaba ge dokuri na aiwa iya doyoro na gukumatire buleki no mario kama kuhenie nedero biro mama matomo ndo aniogo mushie eke mona gebiri gwitugere bakuri kabisa tini watiare kana nogegatwa maito itore amami witore tikiorera the nandera ndiriri atini ure daga daga tushereka na kange nyumba ya rarame Oka. kairo tawe mayao Ndugu kuira na uthikiririe mahoyane moirio cia mugeni umenyage irikanaga kaingĩ kuhoyaga Ngai Saitani ndakanone mweke tuingĩrĩre ine watiarĩire kana nogegatwa maitho ritũrĩa mami witũ rĩtikĩũrĩra thĩ na nĩrangĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga Usereka heka genye baya ayo yo chini kwa chini Adobare kadere Nili andari mwana niedeka gota mwana Keshiria tamwana nikegatha gota mwana Nidara hokire, nidagi marire Kwa mande mutumia na family Nidekerwo, kuina ite kwitha Mundu wothe jigo mundu ria dana hitiria Dahoya ndekere na kioria wana hitiria Nidamurekero, turo wakwa wothe ndawiga moko Wakaine makai. Naturekanire mayao eko kurekera Reyete ikodo kuno ni kurekera no ndeke kabisa Tene ndi mwanake niĩ nĩndoi magaraga tũkĩhĩtaire tũngamera nĩ ngũmahikia arĩa ndahenirie ngĩmera nĩ ngũmahikia na nĩa mahikirie ndĩramera mandekere kwĩnaite kwĩtha mũndũ wothe njigo mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na kĩrĩa wanahĩtĩria nĩndamũrekera tũro wakwa wothe ndawaiga moko Daima yao Aria ndahenirie ningamahikia pole sana sikwenda gwako tukanirwo ni makwatha kothe Umeingĩvire. tene ndĩkairetu niĩ nĩndoi magaraga Ngai agĩthuri kĩenene ndo mũkakarakara
ona ningiaga kinuma no kiondera era ndina muthuri nindekerwa wina itekuitha mundu wothe tiga mundu uria ndanahitiria ndahoya ndekere na kioria wanahitiria nindamurekera turo wakwa wothe ndawaiga moko-inĩ ma Ngai maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhĩ twende kasi. Tiho ine twatetie niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga haha turi tiho tuthiaga haha turi tiho ine twatetie niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai endaga maya nĩ maya no marurume mairathimo burere Ngai wakwa ndũndathimĩte no hĩndĩ mwathani wakwa ndathimarĩte nyongerera mĩaka nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte atĩ ndingiuga Ngai wakwa no hĩndĩ mwathani wakwa ndathimarĩte ũguo nyongerera mĩaka nyongerera no ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte. Hallelujah. Kabisa. Unaanza sana kabisa. Riri wa kwendeka no ni waheire ndiariri wa kuina no ni waheire ni wokire Ngai ukindathima muturire wakwa wothe ugithakara no ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte na hĩndĩ mwathani wakwa ndathimarĩte nyongerera mĩaka nyongerera ciana nyongerera mbeca nyongerera ciothe ndingiuga Ngai wakwa ndũndathimĩte nyongerera ciothe Kila kitu. Nyongerera nyongerera arata nyongerera mbeca arata nyongerera ciothe thengio mĩrĩ Ngai arokuongerera ciothe icio ũrenda amen Ngai arokuongerera wandandũke amen Kihana undu muhoera. ngwĩciria Kĩnyau ũũ nĩoke rĩngĩ okay ringi nĩoke rĩngĩ due to public demand yes due to public demand no I only due to hosts demand nĩagũka no no ndaita thithino na ngwĩciria ũguo the slim sweat the slim sweat Karuni no nyende kugura thani yake ikigurako. Karuni no nyende kugura thani yake ikigurako. thiĩ kahora nĩagũtwĩra Karuni nĩagũtwĩra ndai. nĩkũrũga mbere ya ndarama nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha thĩinĩ wa studio citũ nginya kwaga gũkoma ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre na ithuĩ hihi mũrori wa ceceni ya mahiga matatũ akorwo agĩkena hamwe na ithuĩ ngagũcokeria ngatho na ndakwĩra Ngai akwanda ndaciamũkĩra no aciamũkĩra mũno man Kenya ngwĩciria hau no tũgwĩkĩra mũgithi gaturumo wa mũthenya wa mũthĩ ngwĩciria nĩ twakena na ngwĩciria mwĩroreri we nĩ ũkenete biũ hihi nĩ kũinĩrwo nĩ Mary Maria na nyĩmbo icio ingĩ atanaina ũngĩenda akũinĩre kana icio watũma itanathakwo ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndamwĩra agoka koguo tũgakorwo na Mary Maria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩigua kaingĩ gwĩta Mary nĩo Mary Maria nĩ agakorwo nĩ ũndũ menyete gũcita Man Kenya koguo nĩ Mary Maria nĩ kũmenyera ngwĩciria kũmenya gwĩta Man Kenya koguo tũkũmwĩta Mary Maria na ũtirĩta kũragia mwana mũgĩkũyũ akiuga kanya gaka mbũmbũ ngwĩciria no tũkwambĩrĩria na wewe mũrori wa Three Stones kwa heri
nginya hindi iyo ingi na Nĩtwarĩkia? nitwarikia na ngwiciria nukenete tani Wambui wa Mbugua Riu nĩ gũkena kana nĩ gũkena nginya ngakenuka. nginya Gĩkeno gakenuka kĩrĩa gakenagwo ikeno nĩ gitahana Ĩrĩa Hĩndĩ makena. ĩyo rĩrĩa makenaga. na kwi andu mathumburite muno Wambui wa Mbugua magitwira ati ni tuhanaine mere atiriri ni thumburitwo muno ni andu man Kenya Muno muno ni namba. Nĩtũhanaine na ũyũ. Tũmeraga tũrĩ amwe. turi amwe Ĩnĩ tuhanaine nao. turi amwe kigugu ni Niĩ nginya ndĩ gatagatĩ rĩu no hana Wewe na mwanya. we na mwana tigihana na wani kanya gaka Wambui wa Mbugua ri nacio You maraigua have a separation. ni matume Lakini mwĩrĩ SMS kana githungu. You have a separation. Kana ĩtagwo No, he has a space. the space Yes. and us you don't have the space Yes. Wambui wa Mbugua kanya gaka no nguhero mero wa Three Stones Thengiũ kwa hili mwĩrore nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwĩhoka nĩ wakena ũguo ithuĩ twakena. Na angĩkorwo ndinathoma SMS yaku rĩ ndũgakue ngoro. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩngamĩthoma. Na ngwĩre tũcemanie Facebook page-inĩ ya Three Stones nĩyo Three Stones TV. Thiĩ hau ũraike wahota kwĩhotanĩra kĩndũ. Ndũngĩmenya niĩ manjĩtaga Wambui wa Mbugua na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ Ngai akũige thayũ. yai niguo hau man fake ndakura tutingihanana tũtingĩhanana. tondu ithuĩ rĩ na Wambui wa Mbugua rĩ we have something in common Yeah. but we are different Yes. koguo kanya gaka niko ndĩrakũhe wĩre mũrori wa Three Stones kwa heri na ndũkarie kiugo kĩngĩ kwa heri Kĩrĩ kiugo kĩngĩ. Kwa Kĩngĩ heri. ndĩmere harĩa nyinaga. ĩguo Niĩ ngoragwo Chariots harĩa Meble ũgĩthiĩ Roiro. Ĩyo nĩ bypass. Thasi ya kwithirire. sasa reke atũrĩngĩrie Ithuĩ- tondũ ena kaũndũ arenda gũtwĩra Asa. Kaũndũ karĩa ndĩrenda gũkwĩra. Tia gũtwĩra. kinyuga Kiugo bokire kũmwĩra nĩkĩ? Thimoka mũrĩe mbũri. rĩ Weekend. mweri cigana Weekend. ndokorwo nĩ ũretĩra andũ a Three Stones Andũ a mbũri Three Stone othe nĩndĩramenda othe na tũtirĩaga mbũri ĩmwe mũkarĩa mũhone kĩndũ kĩrĩa itakagũra nĩ kĩrĩa mũndũ anyuaga nĩ ũnyuaga rĩngĩ maĩ nĩ mũkawa by the way hau nĩtũguo atĩ waiga ha etagwo Chariots. Chariot nĩyo nĩyo ũgĩthiĩ Ruiru ũgerete bypass ũtũgĩ Kahawa West ũthiĩ handũ hetagwo Meble he karoundabout kĩharĩa handũ ha gũthiĩ mwena wa kĩrĩa ũthiĩ straight ahead handũ ha gũthiĩ mwena wa Thika Road ũthiĩ to gũthiĩ nĩgetha ũnyite Kiambu Road nĩ thengio mweri inya mũrori no igua mweri inya twĩ harĩa ũguo tũracemania Chariot nĩ Chariot nĩ rũciũ nĩ rũciũ tũgacemania hau ũguo ngwĩciria hau no tũgacemania mweri ũcio na angĩkorwo kwĩra mbũri ti ĩmwe ũgakorwo thagathĩte mbũri nyingĩ mũrori ti mũroreri nĩ Kenya ũratũra nginya ngona tarĩ mwĩroreri mwĩroreri wa andũ arĩa me he mũrore ũngĩrora mũndũ oneke tarĩ mũroreri ndĩrona tarĩ mwĩroreri tu nginya ngĩagwĩta mwĩroreri nĩwe ngomba wĩra mwĩroreri wa Three Stones kwa heri nginya hĩndĩ ĩngĩ ũratũra nginya ngona tarĩ mwĩroreri ũyũ nyendoreire mwĩroreri wa arata arĩa me mwena ũyũ njĩtagwo Kĩnyũra nyina kũrĩa Homeland na mũgĩe na ũtukũ mwega thengio mũno Meri Maria nĩ ũcio kanya gaka nĩ gaku ndenda ũgeithie kana wĩra mwĩroreri wa Three Stones kwa heri ti kũgeithia nĩ kũmwĩra kwa heri afu kĩndũ kĩngĩ ndenda wĩra mwĩroreri rĩ hihi CD ciaku angĩciruta kũ na ndiũ kana we nĩ ũgakorwo igongona ire rĩrĩa Man Faith nĩ agakorwo na Kenya u na iko nĩ ũkaina rĩ kanya gaka nĩ gaku ndũmĩrĩra ũrenda Okay, mwĩroreri njĩtagwo Meri Maria nĩ nyina harĩa Simorovira 44 mũkage mũno rĩna rĩ Friday, Saturday na Sunday na Wednesday. Na mbũri ĩyo ya fake nĩ ndingaina kũu. Ũguo ũgoka tena ndũkanage gĩtĩ. Ũguo ũkageria. Nyĩmbo ciaku ũngĩciruta kũ? Nyĩmbo ciakwa no cione kwa Wairimũ. Na no cione kwa kũruga wa Njikũ. Ona kana niĩ mwene. Wairimũ no tũtiũĩ Wairimũ no na ti wa kũruga Simba Center. Simba Center. Tauni. Na kana kwa kũruga wa Njikũ. Kana ona niĩ mwene ndiagaga. Koguo matũme namba 233 gĩbũgũ. Tũma. Nĩ matũme. No ngũragia atĩrĩrĩ ndũngĩkĩhe mwĩroreri onokorwo no mũhe thani agũhe ũrĩa ũratũma ũrĩa SMS mbere rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atige namba yake ithe ndĩrĩ hau no kũmwĩtĩra thani ngima ngua nĩ thengio mũno ngamwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ na ithuĩ ihinda rĩrĩ ti kawaida gũkorwo ihinda rĩrĩ mwĩ awake ta nĩguo mungire toro mwĩroreri wa ceceni ya Maiga Matatũ ngwĩciria nĩ wakena ũguo twakenia nĩ Meri Maria no ũrĩa ũtanathakĩrwo rwĩmbo rũrĩa ũkwendaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgathakĩrwo koguo na SMS yaku ũgũtũma rwĩmbo wĩtie namba nĩ 233 kĩbũgũ niĩ makanjĩta Wanjirũ wa Kĩnũthia nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũtigwo na wega na Man Kenya tũrĩkagia ta mũtugo nĩ tũrĩkagia na rwĩmbo
niruo ruu na gacokeria producer kwa gatho no thuguri na behind the camera gacokeria toto tugetaga toto na niko getagwo Grace tukananagia toto gagucokeria gatho ni ukore behind the camera ona Jerry Wanjega murathimwo ni mwathani nginya hindi yengi tiga wari mwana wako kindu irira usia ngoro yako nisingia hotire tiga wajaragerio kanjera gatiri mothe mekikaga nikonyone wega igoro ya maondo mothe we Ngai wikaga magegania wiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuye gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu ireri wahunirie ngoro yakwa na huni njega gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nikumenya ndi nawe wi mundu wireri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga na arataku ũmagĩtũragĩria igoma ngũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩngathime igũrũ maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩreri nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ